With here is whether we should give documents that I haven't. Thiko imwe tu thutha wa kamishina a kamiti ya korona ugumania kuria muikariri gite wao Philip Kinisu atige wira ni undu wa kwirikana kuri kabuni yake yarihirwo ni ruhonge rwa NYS. Muteteri wa ihoto cia omundu Kinya Mutata ni athiete igoti-ini na akaregana na ikinya riu akiuga njira iyo ni anahuthirwo kweheria ikariri gite a hau kabere a commission iyo hatari guthingata kihoto. Kuratuika kabuni ya Esaki Limited iri kuruhanagio na Kinisu na iria mutumia wake akoragwo ari director ni amukiririe besha kuma NYS na njira ya Google. I have a right, my company, any company has a right to do business with the government of Kenya. Okia ni athiete na mbere na kuga ni kihoto igoti riigirire gutuithania cira ucio. Munene wa watho Githumu Igai na commission ya kuhurana na ungumania niyo EACC niyo marendo macokio cira ucio guku Kinisu, Haleki, Wako, Michael Mubea na angi magikuruhanio cira-ini ucio. Mamwe ma mendekithia maria Omtata aneanite ni munini wa afitha munene wa kamiti iyo Michael Mubea gutheria uhoro wa marihi ma ciringi milioni 500 na ngiri 400 iria ciarihirwo kuhitukira kabuni ya Michael Daud na Miss Ogora and Company Advocates. Makamishina a kamiti iyo hari ndumiriri kuri nyumba cia mohoro na maroretie Kinisu eherie tondu kamiti iyo no ireka uthuthuria wa NYS na muingi wahota kwaga mwihoko na uthuthuria ucio. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Ken wa Kuraya.